nigwa Kameme TV na ni wega muno nigukorwo ati TV yaku tha icio hinguriire gwa Kameme na twa gucokeria ngatho muno ino ni tabarira ya kwibanga twanjagiria tha ithatũ gutarana tukari horo wa micii na tuthiite na mbere wega ni tondu muthi tureyuria atiriri ito ni twekora kana ni turenda kuingira micii-ini ino tuiguaga horo wayo ri kana ni tuikaranitie ri right ciaku riu we riria wi mucii ri kana kihoto giaku mucii-ini kana mihaka ĩrĩa ũtangĩkĩra to ni ukwagarara kihoto kĩa ũrĩa ũngĩ ihana atia na nikio twina wakiri Mburu Macua na twina Councillor Beatrice Muraguri na twina Reverend Gabriel Ng'ang'a wa haria kanitha wa Wonders ni Wonders pastor haria Ruiru nie na nie njitagwo Muthoni wa Kefas na namba itu ya 21182 ndirerwo ni munyitiriri wakwa ugwitwo wa Karura ati ndiraruta wira tha ici koguo icon unyandikire namba-ini ya 21182 na hota igukorwo ndimionete na ni wega muno no unjaririe mwena wa Facebook page itu Kameme TV Kenya na ningi yakwa nie Kiũmbe ni fans Muthoni tuthi na mbere na ukiaraniria nigetha tukiigue hihi wewe na kihoto kiagarare ni tondu tuikarangite uguo ni turaigua andu makiuga turenda tugayana indo 50-50 aya angi makaiga atumia ni mekuhinyiririo aya angi makaiga ciana ni ikurira na maundu macio nikio twina atarania aitu nigetha tutherererwo ni maundu na twatiga tukiurania ati no wagirirwo ni kuhikania wakiri kuringana na watho ni kiuria kiega tondu uguo tugire watho thondekagwo ni bunge na bunge niyo thiega set no wagirwo ni kuhikania no wagirwo ni kuhika kuringana na watho uria thini wa Kenya mundu akihika kana kuhikania no nginya ukorwo ukinyitie miaka 18 ko no nginya ukinyie kindu mawakili tutaga the age of the majority wakiriria urahika kana urahikania no nginya ukorwo wi bachelor na to bachelor ya kuga no nginya ukorwo wi bachelor nduri wahikania kana no nginya ukorwo wi spinster no nginya ukorwo wi widow ukorwo ni muthuri ni akuite ukorwo wi widwa mutumia ni akuite kana we divorce no korwo wina nyamu tutaga decree nisi iyo ni onde heana igoti ni kuga uhiki ni twekire divorce na tugetigana no uria turona challenges iria twina cio thini wa society urarigathie kwa mutungatiri kanitha-ini ugariuka mwira nduri wahikania kana ugariuka mwira mutumia waku ni akuire na riria muthuri arenda mutumia rimwe athuri kinya rimwe tuigua mahana malagia ta philosopher uria Plato malagia ukira ino ukenda mutumia ingire box kuba kinya muthuri kinya ni ararira ati ndiraririkana mariko ma mutumia wakwa ngaigua maithori na hindi ukanda ina mutumia na ciana mugwanja kuria muranga kana mashinani riu wazo kumanyitirania rio niguo na mutumia agiuka kuiga muthuri uno wake koguo no nginya riria ureka mundu arakwira ni gukuhikio muri umenye kana ni bachelor kana ni spinster ndari ahika no igwa tocio toiga kuria ndore tiwirega kuoho koguo ni wagirwe ka kindu twitaga na githungu due diligence ugatwiria na ngucia no ndiracoka haria referendie kugite horo na Beatrice ni agweta horo wa courtship nigenda ukamenya maundu macio ndungimamenya ungikorwo umenyire mundu guko gwa Kameme mugakorwo mukoragwo kuri mugambiria gwika atia kiria ni racio kana haria audio ni haria mukinywa ikombe gia cai kana ona Uhuru Park andu macemanagia kundu kuingi muno wa gatatu rira murahikania no nginya ukorwo kindu twitaga you should not belong to mawakili twitaga degree of affinity and consanguinity kana ndungihikia mundu mukuhaniririe muno ki family muthuri ndangihikia mwari mutumia ndangihikio ni muriu abrother ndangihikia sister koguo riria turarwa twi mawakili ndungihikia mundu mukuhaniririe no tutiriga mundu ati uriga guka wao na cucu wao mari cousins acio ni witikiritio no acio very close wado acio ni ugiritie mundu ungi utangihikania ni mundu uteaga mbau ugikorwo wi mundu tutaga insane kana somebody of unsound mind mundu ucio nake ndangihika kana hikanie koguo riria muramenyana ni wagirwo ukorwo ugitwiria grounds icio tondu ni grounds ingituma uhiki waku uteo ni igoti ugikorwo no tawutana ni korakoragwo before marriage the new marriage bill no regwa gwe community imwe ta kuria kwa mathai ukaigwa kinya ciana cie kaide tugatuika age ya puberty miaka 14 15 ukaigwa ni kahika today is a criminal offense ati ugihikia muiritu utakinyitie miaka 18 kana uhikio ni mwanake utakinyitie miaka 18 koguo ni wega Kenyans tuhote kurora maundu macio but more importantly no reke kwina issue na ngwiciria Beatrice na ni ngwenda kuguo tukuga uhoro wa mutungatiri ona atalani Beatrice ni kimwe ni mundu ukire na ni tukwenda mukaruraga ngo ni mundu ucio uragutara kana ni mundu qualified tondu tariu ni urarigwa kora mundu agathie ni mundu uri na miaka 70 ni arikinyitie kinya miaka ya kirikaniro ira turagwo ni 70 akanyita kaidi tuka miaka 20 na magari kwi mutungatiri magari gwi kansora makerwo ogoro ni mwendanite thi mwike atia riu no na mundu ucio kaidi tukaguko kera miaka 20 muthuri akihura miaka
90 kairitu nĩ hĩndĩ garakinyia mĩaka 40 so nĩ ũrona kinya even socially andũ acio kairitu rĩngĩ mũthuri rĩrĩa reciria ũhoro wa investment ũrĩa kwandĩka wĩra tondũ nĩ ona mĩaka nĩ kuhĩrĩirie kairitu hĩndĩ ĩyo gareciria ũhoro wa ndũmbũrũ ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka atĩa koguo nĩ wega na tũkĩroraga ũhoro wa watho to gũkinyia mĩaka 18 no nginya tũkarora dynamics nĩ tũrona kinya na kendi kuici maratha atumia elderly atumia akũrũ tondũ mũtumia ũcio ena kanyamu ona ũngĩrora magathĩti nyingĩ cia Saturday nĩ ũkuona makĩandĩkana harĩa thutha rĩgwa mwanake akiuga I'm 25 years old I'm looking for a spouse he must be over 40 and financially stable mũndũ wĩna kanyamu koguo nĩ kũragia nĩ tũkwenda tũrore ũguo nĩ maũndũ mangĩ tũkũnindi kũrora nĩ magweta ũhoro mwega mũno ũhoro wa kabira niĩ nĩ njugaga ndĩ wakirio na kũrora andũ no maencourage ndi ũrĩa tũngĩgĩa na watho gatuĩka mũtige kũhikia andũ a community ũguo nĩ tũkwenda kũnina tribalism thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkwenda andũ magakinya makinya merĩ matatũ nĩgetha tũgathiĩ na tarĩu no kĩrĩa gĩthũkagia nyonete ũrathiĩ ũgakora mwanake agathiĩ atakũrĩa nyumĩte kũrĩa Gĩthũngũri ũgathomera harĩa Gĩthũngũri primary ũgathiĩ Gĩthũngũri secondary o hau ukahikanio ro hau ukaiga biacara hau koguo your perspective ona ndurona mundu wa kabirenge koguo ni wega andu kuonekane juguo mutungatiri igana counselor andu ni mekwenda tugie na intermarriage no wega na kwira aciari ni mekwenda kwirwo tio marahikania in fact kiwatho muciari hatiri handu ukagira ikoragwo igitio guri kwira muciari ni ndironire muiritu ni ndironire mwanake uyu ko ni tukwenda kwira aciari maraturikiriria tondu igua muthuri ringi kinya ona airetu akanya mbije kinya kumahe economic value akona ona bitu cia kamenya hau na mitemwe ona ucio gya kamenya hau hena manana kuringana na githomo ona andu ni manarega gwika ihiko ni undu wa ruracio rura maretio tondu makinyire gwakinyire culture thini wa society tari airetu turendia na mwanake uyu muiretu kiuga muiretu waku ni uthomiritie ona mwanake uyu ni muthomu ko ni tukwenda kwira aciari kuria mari kindu gitagwo dawari ikoragwo is a token of appreciation ni urete muiretu reka tuikaranie no ti kwendagia muiretu waku muthoni tari kiongo kia mugiri kerendio atiru ni biashara koguo watho tukoragwo tu very iru turoraga watho nigetha tukiuga kihikanio no andu no tukwenda makihundira common sense reke marore ongorwo ningita uringi ni urakora ningi mundu ena professor ni ariria hikia kairitu gakinyite standard 7 ukona andu acio kinya muthuri aria haria kairitu gakwega ni karumirwo na githungu tondu gatire kate kono kwenda ningi mukwenda kurora githomo horo wa na maya gutire mawatho mandikitwo ni ukwenda kuona hihi mundu mukuhaniriirie githomo atini mureka atia kuri athuri uraigwa taru athuri ingi ni twaregire guthoma uraigwa muiritu ekete diploma agaria eka degree ageka masters ni ekire PhD na yo kada yaregire na certificate ka form 4 haria mutumia aria githungu makeria na atumia aria gatheka kuigana gekire atia koguo na athuri ni turamera mathie thukuru nigetha mahote gwika atia na no gutondu muiritu rireka masters eka PhD na wewe na certificate haria no igwo kinya ni mwambiriria kwaganwo kinya meciririe na mionere ya maundu koguo those are the dynamics ikusi thiini wa kihiko na nigikwenda counselor mutungatiri andu makerwo refa yanyu ya githomo hana atia na tondu mutungatiri ni onete maundu maingi akona mundu wahikitio ni professor akahikia makahikanio guo kamwera as much as mwendanite no ndimo advice kihiko ikino gerega wikatia tondu wanaruona era wanarumenya niguo na tondu tukenda mutungatiri haria nake he andu magiuka kuri we mwanake ni akwira ni arenda kuhikania ri niki uroraga taru gwakire ira ati maundu matu maroreke turore maundu maya kuringana nawe ni maundu mariku riu ta macio muroraga undu ucio wakiri araiga ni uhoro wa ma ona mau araigana muno turoraga na ni turoraga tukarora mwanake ucio ni twendaga kwamba kumenya mucii agia na mucii kana ekuhota gukorwo to niwe breadwinner kana ekuhota kurugama na family yake nimehotaga kuria nimehotaga kunyua na nimekuhota guikarania to ni tumuonagia mucii ri ni hena murigo hena jukumu kana hena undu arikaga uguo ni kuga ni turoraga mwanake ni tukumutara ona beyond miaka to ithu miaka twaragia horo wa mwanake akona miaka kuma 25 tigitumi gia 25 nigetha akorwo a bit ebere hanini na ni mundu wirugamiriire no muiritu kuma miaka 21 muiritu ucio no ahike no tukakimatara na njira cia ukimonia riu mucii maundu maria marabatarania marendeka na ni majia riu ni mehera ni majia muturire uguo ni kuga ithui andu acio tumahikithanagia niguo kuma age no riu tigukiuga angimena kuria mbere riu hau ni haria twanjiriria tondu megugukona nangi muringi muiritu ne ikarite kana mwanake ne ikarite
nä tå kåhota kå mateithia kå ringana na å rä a mahana. Koguo mutungatiri kå ringana na society ĩrĩa ũrarora tha ici we ndũngĩendekithia andũ mahikanagie tene tondũ aigua waheana limit ya korwo mwanake ahota rĩu nĩ kwendekithia tũrenda nĩ tarĩ endekithia korwo mwanake ahota gũkorwo atĩ akinyia mĩaka 25 hau nĩ mũiganu wa gũkorwo akĩhikania nake mũirĩtu rĩ wagweta ndaigua wiga 21 kuma 21 kwambata ũguo koguo ihiko ici ingĩ ciana gũkũ thĩ ũngĩenda kuga atĩ ũhoro wacio tondũ rĩu ũcavaice na mathĩna marĩa hihi ũngĩkorwo wonete kĩrĩa gĩatũma point yaku yũke ũguo ciana gũkũ thĩ onacio ndĩrĩ onacio tondũ nĩ gũgĩũkaga mahikanĩtie rĩu aya atĩ niĩ ngũhikithania nĩo mehikithanirie no kaigua mĩaka yao ĩ thĩ kana mĩaka yao na ũgakorwo wĩ wĩra mũnene mũno tondũ no nginya rĩu ũmarute ũmaingĩrie nginya makũre makinye rĩu mĩaka ĩrĩa ya kuona rĩu nĩ mũciĩ na gũtuĩka responsible tondũ rĩu manjĩtie kũrĩa tene he maũndũ matonaga kana he maũndũ nĩ ũkora macira maingĩ marĩ mũirĩtu nĩ atuĩkire nĩ aronekana irĩtu angĩ tondũ ndarĩkĩtie ũhoro wa irĩtu no aracoka cirĩtu-inĩ nake mũthuri aramwĩra makorwo na atumia na atumia aya araona rĩ me mbere yake mĩaka ĩrĩngĩ nĩ atata wao rĩu nĩ ekũigua ndehota rĩu angĩkagimara akũrio akinye rĩu haha rĩu no hakoragwo na wĩra wa mũthuri ũcio kana na ti onake mwanake the same no akorwo nake mwanake icera rĩake nĩ rĩanake na ndarĩ aramenya tondũ ndaiganĩtie icera rĩrĩa rĩu ũgakora korwo rĩu harĩa mũndũ atuĩte itua tondũ ũhoro wa kũgĩa na mũciĩ rĩ ũkĩrĩ na ũhoro wa matua manene mũno nĩ ndehera ona ti kũrĩ o aciari nĩ ndehera nginya kwĩrika-inĩ nĩ ndehera nginya rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ ũngĩũrio kĩũria mũndũ ũngĩũkaga mathaa marĩa magĩrĩire mũndũ ũngĩmenya na mũciĩ no harĩa thĩ nĩ heko hena thĩna so nĩ twadivaicaga ũguo. Thank you muno na no ngũkĩenda kũigua nake mũtarani rĩendekithia rĩrĩ wakiri njiguire wega aiga atĩ no wega mũndũ agakĩrorwo atĩ ndagagĩkorwo kairĩtu na koneka gagĩthoma mũno no wega ona gĩthomo gĩgaconsiderwo wega hĩndĩ ĩrĩa andũ maranyitanio rĩ tondũ hihi wakinya akĩonete tũmaũndũ tũigana tũkĩhape no toguo araiga nĩ valid atĩ mwĩcirĩrie wa mũirĩtu ũgĩthoma thomete na mũirĩtu ũtagĩthome na mwanake ũtathomete nĩ marĩthia handũ makĩgiane no we hihi ũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩrĩndĩ kũhika mĩhaka yake ĩha Kenya njoke handũ hau ũguo age difference na njarĩrie ũrĩa wakireuga ũhoro wa mũthuri mĩaka mĩingĩ na kairĩtu ka mĩaka mĩnini njĩtĩkĩria ndoge mũhaka thiĩ kanyũmba karĩa ka Supreme Court mĩtuĩre-inĩ ya cira kũrĩa ndũmĩre coded language in fact andũ magĩcemania rĩ nĩ makoragwo ndũkoragwo kiuma kwanyu tondũ gũtirĩ na irio cia kũigana he kĩrĩa ũkoragwo ũkiuma kwanyu nĩguo thiĩ ũkaria na kũu ũrathiĩ nĩkĩo twĩtaga Supreme Court no wega wakiri akĩmenya ndaici Supreme Court ĩrĩa gĩthiaga igoti matua marĩa ma kũrĩa mũciĩ rĩ na njĩra nguhĩ kũrĩa bedroom nĩguo nĩakĩendete kũhũthĩra kĩrĩa kĩu akiri ahota kũigua tarĩ Supreme Court ya kĩwatho ũgũtua matua partial judgment na full judgment ndĩrenda wone mũthuri wa mĩaka 70 na kairĩtu ka mĩaka 20 aya nĩ andũ me in different wavelengths kairĩtu gaka nĩ kanini nake mũthuri ũyũ rĩ nĩ kanini na ena mayũ maingĩ mũthuri ũyũ rĩ ndagũkorwo na level ĩmwe na kairĩtu gaka na reke ndũmĩre kĩrĩu na maũndũ maya makoretwo makĩhanĩka akoni ta kairĩtu kanini rĩ kamenyerete nginya nyĩmbo iria inwo nĩ nyĩmbo life is very fast nyĩmbo cia naihenya rĩu ona rĩrĩa rĩngĩ mũthuri marakĩarangio ũguo mũirĩtu akauga thitima mũthuri tondũ wa gũkorwo different wavelength rĩ arĩoraga thitima ya igũrũ no he ũndũ ũngĩ mũirĩtu arereka atĩa aramina ihenya rĩrĩa rĩgĩteng'erwo nĩ mwanake wa mĩaka 25 kana mĩaka 30 rĩ tiguo rĩgũteng'erwo nĩ mwanake nĩ mũthuri wa mĩaka 70 koguo kũrĩthiaga atĩa mũthuri nĩ arĩ tu mbere ya kairĩtu gaka agatumbĩria ng'ombe yake no ng'ombe yake ĩrĩ kamagĩrwo njororoko
ito no nginya gakibatare ini tondu riu ihenya riri ndarahota gutengerania ihenya riri ndarahota na ona atengerania muiritu no arigua ndi handu ndigari he handu hatari kia rethi na he gacigo gatarakinya mbura niguo ndagita bono akiri ndi ngutunyirio horo ucio ndakwamba gukurugamia tukiaria horo wa customer hari ugwati horo wa customer na nejwe ni ugwati ugati aciari nao ni mararituhiria ciana ringi ukaigua itangi ni twetio na ni twetio indo nyingi muno no tondu tutigukienda gukihurukanga handu hau ni tukwenda turori atiriri kiria twitaga rights na duties mundu eciragia riu nie ni ndahika ni uguo maundu ni maisha raha mundu uyu urahika agwo ni kumenya mundu uyu ungi turaikarania nake rights ciake ihana ate ni gutu define rights icio kuringana na watho ni kiuria kiega muno ni nanyambe njuge uguo mutungatiri iga referred Gabriel ni igo tuiga kiwatho turaga miaka 18 no no iga experience ni mwendaga of course dana ngiagia gugota aide tuno ni magikoraga makoragwo gutuika mwire tu akoragwo miaka 5 ya mbere ya mwanake miciririe na mionere ya maundu koguo no ringi ni maroraga ringi no korwo mwire tu kuri andu meciria mao makoragwo no korwo wina miaka 20 ni mwanake wina miaka 20 na reciria ta mundu rume miaka 40 no ukorwo kaide tu ni ka miaka 14 na no ni mundu mugima wana ukorwo mwire tu wina miaka 35 na areciria ta kaide tu kinyanenda guri guikia kuhura cietagwo ni ndwe mwetaga banya koguo icio nwega pastor mutungatiri mukarora mugases kuringana na the situation gutigaruka mwana ke urigane kwenda kwambiriria enda kurera ciana ciake tene akerwo ihituti kunyitirania tondu kinyitie miaka 25 koguo nwega gukirora icio uguo my sister nake agweta uhoro wa tumetaga mandasho ringi muni agaga gwatuika ni mandasho ni mareka atia ni urario gakwa mahandu koguo nwega kurora mundu mukuhaniriirie nigetha tondu kindu kimwe ni tukurora kiria giratuma kugena ndigano muno ni kindu gitagwo lack of conjugal rights niguo tucietaga maundu macio ma bedroom koguo mwiko mutiganite na miaka iyo ni mukore mukinya conjugal rights ni ikwaga ni undu wa maundu matiganite na more importantly na ni gwenda kwira Kenyans tau gigikuyu tondu ndi mugikuyu ndi munduri wa mburi cia kiama na ni tugitaraga thuri na ni tutaranaga tariu ni uri muno mwanake guri kuhikia akahikia mutumia wa rika ria nyina tondu gigikuyu mwanake ndagirwo korwo akiona njaga ya nyina no rugari no ni regwa mukaigwa mutumia na miaka 60 ni macemana na mwanake miaka 25 na ni undu ucio turiga ndu ucio ni mekwenda gutarwo magatarwo kanira-ini magatarwo ni counselors magatarwo ni na ni njiraga kinya atumia ndugetekere guikara na mundu uri gwaku mucii utathiete kiama-ini agathia agatarwo akamenya kacha tondu kwiragwo mwachamira ni nani mutumwa no ori uhoro wa rights thini wa kihiko thini wa kirutaga statutory marriages ni kuri na duties na rights kana kihoto kirio koragwo nakio kihiko-ini kihoto kimwe ni tuiga kia conjugal rights we entitled riria wahikania kana wahika we entitled gukorwo kiheo conjugal rights na maundu ma conjugal rights ungiroma marwa ma faulu mundu mwandi maiga muno thini wa mandiko ni mundu wetagwo St Paul tondu St Paul to kuhunjagia ari kinya council ari advisor rimwe ni arire kuria gwa Korindo akiurio ni wega kuhikania kana tuya kuhikania uria acokeirie andu acio merire riu ni tuima mandiko-ini akimera gikorwo wina kiheo gia kindu taga celibacy gia gwikaria no ikari uguo nigetha uhote kuhunjia tani ndiroiga pa ni na celibacy no ugikorwo wina kiheo kiu no ikare wi single no ikorwo nduri kiheo kiu ni wega kuhikania nigetha utige kuhia ni mwiri koguo no ni urakora mwanake agathie kwi pastor agathie akarugama mbere ya Ngai akoiga ni ndire na kiheo gia gwikaria gia celibacy no akinya mucii akoima mutumia wake conjugal rights wakora mutumia ni urima tari kurorete mubira wa World Cup wakora kondo kada ndirenda kuhe mutumia wake conjugal rights hendio niguo arenda kwirorera mubira taira kurari mubira wa Man U na Chelsea niguo arero aigwa mutumia ni akoma ni ambiriria kungorota niguo areka atia anari gitanda-ini mutumia nake ni ambiriria kwirorera nyamu metaga Mexican soaps hendio hwaini aigwa gada ni kambiria kungorota niguo areka atia na ni kwagire na thina mwingi muno muthoni na kansora ni ari tondu itanda icio rigwo twagurire nene cia 6x6 riu gitanda kiu ona mutumia ingira ona ndwimenya ni ingirire ki gitanda-ini no ithuĩ tũgĩkũrehe tũtanda twetagwo tũbacabari bed koguo nĩko matunganagira gatagati mutumia no ngode kwenda gũkũhe conjugal rights nĩ kũmenya mama nĩ ekire atĩa nĩ akinya no gĩtanda gĩkĩ ũraigua atĩ ona ũngĩikia kũgũrũ naguo koguo ndũngĩkinyĩra mũndũ ũyũ koguo kĩndũ kĩmwe right ĩmwe nĩ right of conjugal rights right ĩngĩ ũkoragwo nayo kĩhiko-inĩ
nä må thuri nä akoragwo na tene tå tanahätå constitution 2010 må thuri nä we waheaga citizenship nä å ngä ahikirie må foreigner tarä å hikie må thuri Kenya nä ahikie må ganda kana American nä amå heaga citizenship no rä twacenjia constitution rä u na mutumia wa atumia matiätä kä rä tio na atumia makä rå må no na twacenjia constitution koguo raitie mwe nä gå confer citizenship to a foreign spouse koguo no gä korwo wä må irä tu nä wahikio nä Nigeria tondå airä tu aitå aingä nä ndaigua magä Nigeria ndiramenya nake na hau Nigeria nä kä monete kuo koguo we have a right ya gå confer citizenship right we ngä thä inä wa kä hiko nä ya gå establish matrimonial home nä inyuä mwä kapo mwagä rwo kuga tå kwenda gå ikara Kayole tå kwenda gå ikara Lavington tå kwenda gå ikara Kĩrĩrĩcua no ti må ndå må kaigua må thuri tondå nä na mbeca akehå ragä rå ria koiga tå gå gå ikara kå ndå kåna må tumia kaigua tondå må tumia kwä na mä ciä atumia mena mbeca gå kä ra thå ria koiga tå gå ikara kå ndå kåna ta kä ci må ndä rarä nayo andå makagä a må thuri akanyita akahikia må irä tu akamå thomithia amå thomithia gä a må thuri rä rä abutirwo wä ra agä tuä ka kinya kuu ndonekaga tarä må ndå rä u magä ikara hakaha wendani må thenya ũmwe må tumia oire ciana magä thama magä thiä na gå kå gwä tagwo mburuburu muthuri kinya hwainĩ kinya kanyau ke mucio cio nikaramenya nĩ gũthamirwo muthuri aroria neighbors akeragwo ndũramenya nĩ mũthamire tondũ ndareka atĩa koguo nĩ kwĩna right ya establish matrimonial home as a couple the other right na nĩ handũ mũtungatĩri kũgwetete na ndanatĩtĩrithia wega nĩ right ya to support each other muthoni kwĩna ihiko imwe nditũ mũno ũrakora muthuri nĩwe waheirwo wĩra wothe kinya gathe gacati nĩ gakirio na haha thutha tondũ kagoti nĩ tondũ muthuri nĩ ũrarĩha rent okorwo nĩ maikaraga nyũmba ya gũkombora muthuri nĩ ũrathomithia ciana muthuri nĩ ũrĩmenya kĩrĩa kĩrĩ nyũmba ĩyo muthuri nĩ ũrĩmenya investment ĩgwĩkwo no mutumia aingĩ moigaga mbeca ciaku nĩ citũ no ciakwa nĩ ciakĩ rĩu mutumia wĩra wake nĩ gũthiĩ nĩ ũhoro wa salon nĩ ũhoro wa pedicure manicure mutumia nĩ kuoya mbeca agĩtwaraga kwao rĩu gathe gaka kaigua kinya gathe nĩ kaingĩririe heho tondũ maundu mothe na mutumia ũyũ aigua ciana cia wakiri thomaga thukuru ĩno nĩ arenda nake muthuri tondũ nake atware ciana kũu koguo nĩ tũkwenda kuga thĩinĩ wa rights you have right to support each other mutumia akarehe kĩrĩa nakĩo muthuri nĩgetha mũgeka atĩa kwĩ mĩciĩ ĩngĩ na athuri nĩ maregire wĩra magĩtigĩra atumia wĩra wa gũ support family muthuri wĩra wake nĩ kũng'ethia ũmũkoraga kũrĩa buroti ona gakari kega koiga mũrege economy nĩ njũru nona arũme ũrĩa matwarire ngari njega ona nyũmba ya batio ya ngoroba koiga mũrege economy nĩ njũru nona arũme ũrĩa mekire atĩa rĩu nacio nĩ arũme ũrĩa tugaga rĩmwe na mutumia hwainĩ akĩhũra ciana iria ciatinda ikĩng'erio na gathe gaka nĩ kendaga gũikio mũbango wake wa haro tondũ muthuri agĩtinda akĩng'ethia rĩ na muthuri nĩ waiguagĩrwo gũkorwo Ngai akĩũmba muthuri mbĩmbĩrĩkarĩ na mũtungatĩri haha nĩ gũkwĩra Ngai ndarĩ na meciria ma mutumia was an afterthought tondũ Ngai omba Adamu no nĩ aikarire akĩona kanda ĩno nĩ ĩramboeka mũno akĩona nĩ ekũmĩũmbĩra aheo pamũteithia na maandĩko moigaga rĩrĩa Adamu okĩrire akĩona ngaro ĩyo he smiled akiuga this is the blood of my blood and the flesh of my flesh ona maandĩko moigaga kinya ona Adamu nĩ ariganĩirwo gũcokeria Ngai ngatho rĩrĩa onire ngaro ĩyo tondũ atumia nĩ mũkoragwo mũmbĩtwo mũrĩ athaka ino gũkona mutumia ona ũngĩrwo kinya ngari athuri ngari iria manahũririe Nairobi ĩno ũthiĩte ũkĩrorera ũguo kaigua ngari nĩ ũgũthire nĩ ũndũ wa kũrora kĩbiga ĩyo Ngai ĩkĩrĩ atĩa kwĩhũgũra na nĩ njĩraga atumia mona athuri makĩrora athuri tũkoragwo twĩ fĩchuo ino nĩ kuona twĩkaga atĩa na kuona nĩ mwagĩrĩirwo rĩmwe mũgatuohagĩra mũkona mũndũ ũrĩa areciria maũndũ make tondũ muona ta tũreciria maũndũ ma caitani wona kĩndũ kĩega nĩ wonire nĩ wonire nĩ ndĩkũririkana wakiri my friend anjĩraga rĩmwe nĩ arega kũhĩtũka wabici yake agĩthiĩ kũraihu mũno tondũ rĩu ahĩtũka rĩu he mũndũ araria akĩroraga ndikĩũĩ nĩ tũkoragwo na challenges icio no nĩ kanyamũ kau nĩ mutumia ũcio Ngai ombire na andũ arĩa mekĩte science nĩ twĩragwo the byproduct is usually better than the original the original product andũ arĩa mekĩte science byproduct ĩrĩa yũkaga nĩ ĩkoragwo ĩkĩ koguo ngwĩciria nĩkĩo tũkiugaga atumia nĩ tũkwenda tũkamenyaga we need to support each other then right ya kĩhiko nĩ companionship ndugu tarĩu tene ndonaga tene na kũrĩa gĩcagi andũ mutumia matingĩatwaranĩra na mũthuri wake ona mũngĩoneka na mũkuga ĩno nĩyo mama yake ya gwitũ nĩ wagĩrĩirwo rĩrĩa mwahikania nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna companionship ndugu mũgaikara na mutumia ũcio nĩgetha mũhote gwaka kĩhiko na counselors nĩ matwĩraga kĩhiko kĩambagĩrĩria gũkua rĩrĩa kwaga ndũgũ thĩinĩ wa kĩhiko koguo those are some of the rights iria tũkoragwo twĩ nacio thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo Councillor Beatrice atumia nĩ tuonete maita maingĩ makiuga haki yetu ũkona ndiĩ kana nĩ tondũ mutumia anga Reverend nĩ autwĩra harĩa ona maandĩko makiugĩte atĩ is a weaker sex
I mean ni obetwo mutumia no muhuthu no muhuthu muno mumbire-ini wake atumia ihoto ciao maita maingi ni ciagararagwo muno no kaigua ringi ni magitatire muno tondu we waragiriria atumia ri ona no aragiriria athuri tukiana athuri makiuge na gitwaragiriria riu koguo ri ihoto cia atumia iria uraigua we ni ciagararirwo waigua wakiria kiuga maundu maria atumia marakaya ni tondu wamo nyambiririe na kwira wakiri kurora kuu tugwitaga kumagaria muthuri ni wa kumagaria au tikona thina irio ta atumia kwara muthuri akiumagaria oru ni umagaria na akinyie ona rimwe ni njiraga atumia riria moka rimwe kuga muthuri wakwa atindaga eroreire atumia aria angi ona ria twatwarithia ngari nake athiaga u injira mundu atiri tacuthiriria one ni kiara cuthiriria niguo one ni kigeni kiu arona yo tai nakio kiria kuhota gucenjia ri cenjia kiria utakuhota gucenjia ri ugakera Jehova cuthiriria muthuri mwiroreri ri aciaritwo kana ombetwo wa kwirorera nake mutumia ri aombetwo wa kuigua mawoigui emotions ani hau niho ndorereirie mathina maya atumia makoretwo makirehe witu office ria andu marauga na nyambiririo ro hau uguo ri wendo ni ukorwo wi muhiu muno na andu maikara makinyitanaga moko makihutanagia tumakai by the way there is power in touch ni akorwo na hinya kuhutia ira mundu wina wake hau mundu wina wake uruta kuhutia wene tutingigi ko no kuhutia wa jirani oigwa banga ikiaria atumia ni makorwo makiuga ati ni tondu wa ringi kuraihaniriria kindogo-ini o uria kihiko kirathie kurite muka kuongerera kihiko kianyu maguta uria njuga gwika panel beating andu mathiaga meheranire ukona hatina that intimacy gathie nyihite muno na ringi muthuri akwe busy muno na akaga ku notice manicure na pedicure wakiri ugire tuthiaga saluni niguo rimwe muoka mugatwona ugatwirorera no katwira we smart tondu no ngimuthondeke no ari hugura riu ugathie muthenya mugima weta mutumia ugatinda saluni ugathondekwo ugakonyorwo ndwara muthuri oka hwaini ri ondangikurora ukaigua we very cheated ukamuhingisa nginya ni uramuranga wone kana agweka atia ni aguku notice no ndara ku notice mutumia kaigua let down he ndungi mutumia nake akoragwo akienda ni tumenyaga ni mutwendete kana atumia ni makorwo makimenya ni mendetwo no ni mendaga gwikara makiririkanagia na gwitwo tayu ni ndeigua hero boro ino uratwo tuirio twega eta mutumia aku tuirio twega ni ukona maumire uria maguko mahana kana kiki understanding understanding ni uko kimundu matondu wati muhiki ni mutumia ku nyumba ni mutumia wa mburi koguo riu aida tugo tungi twa wendo muingi na ni aramenya ni umwendete no ni aida that kaundu kau ga kuigua ni uramwiciria niguo kwari horo wa kunyita kana gukona that intimacy athuri ni mathiete makaraihiriria atumia ao muno na reke ngwira mwirori hio ndungi ukite na he bata hatie bata tukahithaga kiongo muthanga-ini burying the head in the sand no ngia to address maundu uria mari reke ngwire muthoni kuri atumia maratiga ngari ciao magathi ukuo ni nduthi julia ntondu waki hau ni harikia ni ureka atia ni uri nyitirira mundu kadure nao nikio nyitirira akoguthia kibingoti ugathie tukite kibingoti ukorio wanjorogia kumagira ku reke turi kikirimagia kangoco no nduri na uru ni tondu ihoto ciaku ni ciagararitwo andu aria angi ningi mahota kurora ihoto ici ciagaritwo cia in terms of intimacy na ku appreciate mutumia ri why do you think andu ya mendagia nguo cia mutumba ni maendia muno kwa sanake maendia ntondu waki ukahitukira ukerwo madam this is your size we kiongo yaku ikarije we mutumia kiongo yaku ikarije haraka muno karika na ngai yani in 1 second ni arwa shape ya kule igana na size yakwa na muthuri wakwa aikono nginya comment shape yakwa hana atia no kunjira ni ukona uria norire uhana roundabout isi mucaina arani na thikaru atumia makeka atia makaiwa me let down kindu kiria kingi atumia marehe thina kihiko-ini na no nguthie nginya mwena wa thuri tafadhali he kindu wetagwo comparison kuiganania riu ndokada athuri ni ndamenya ni mwaragia muno uhoro wa atumia anyu in a positive way na ria mwena kana atumia mugathi mukaria uhoro wa athuri anyu in a positive or maybe in a negative way ukaigua muthuri waku ukanyumba kauga nawe makonda hikirie mutumia ta nyina wa ngari umuthingire gitonga mutumia nake akwira atia
Ndiuhikie nyina wao nyina wa Ngari hau ke andu makambia gwika atia gutengerania niguo haya mutumia nake akauga mama ithe wa Njoroge akorwo na hakiri muthuri akwo gwiciria atia andu ena ki nacio that thing communication mwaranagiria atia nikona ihoto icio ciothe wakiriuga haha itingiruta wira aiko utina proper communication niguo angikorwo kihiko kianyu kiyurite njinu akoni uroria kiuria ri muthonire na mwiroreri ri menya uroria kiuria no menya kuria gutwara anja irio kuona no hena example ya kiuragio ni atumia kihiko-ini atumia moragia no akinya handu orie muthuri wake atiriri thiko icio uranyona hana atia umenye anja iria cingiuma hau no si determine kana kihiko kenyu ni uthi na mbere kana ni guthirira hau tondu depending on mukoretwo mugitwara nake ri kana uria ukoretwo ukimutwara kuma mwahikanirie ri before and after ri ni akuhe kianja gutura na either uria gira ta kothi kana utura wiririte riu ni ngwenda nigetha na second ta 30 ri duties cia tumia duties wakiri tucokerio wa rights duties cia mutumia uria wi kihiko-ini ri kana mutumia uria muiritu uria wenda kuingira kihiko-ini duties ciake iria ara expect gukora cimwetereire ri acihandwo atia kana ni iriku number 1 duty ya mbere iri atubirio kauma kwanyu ati guthi guthambia indo kwa muthuri gutungata muthuri na haria tugirio hora conjugal rights na hau niho haru arauma muno thiko ici tondu atumia health group ya atumia etuite kanyumba karia ta like a business investment ati uri turaga na hau ucuritie price tagi kuguru-ini ya 1000 kana ya 5000 no waumire kwanyu iyo ejute ya mbere ya gwika atia warikia hau ukamwira hau riu muthi ni ukunengera kana gwa tutakenya ni kirwa igirira metha-ini tugucoka na pasta ne tuthie na mbere tugucoka na pasta nake aitwire rights iria mundu nacio hindi iria aretua itua ria kukiuga ni ndenda gutuika muthuri wa mundu ka mutumia wa mundu na ni tuguikeria o hanini na ni turacokeria rwaithie kuraihu na ndiretekia ati ona ndumiri citu ni uko cia kihinguka nigetha ngo ngigitambura mawondi maku maria unyandikire namba-ini itu ya 21182 thie na mbere kunyandikira mwena witu wa Facebook kana page yakwa ya Facebook fans muthoni rwaithie kuraihu ithu turi o haha